kuma Kirarapon Gongo gutuikania soko mjinga nginya Ilbisil Kajiado County Mutaboni 98.1 Roto FM Mugabwama na dakika ciarune kenda na kumania haha ni non-stop kasonge rukoguo riu eterera riu tuthie mwago-ini wa rwimbo riu ni ithaa rimwe rigukorwo ria non-stop koguo riu ungiguthukona kuria mutambo-ini wa Facebook ya Roto FM inakuwa iko wima. Asante sana. Tuna mundu gwitwa Karo Gazima the Kirinyaga finest na the Red Eagles banda nio twina thini wa studio riu koguo tukienda pale kwa Moroto unapiga share tunasonga tukisonga bas Karo okay abai atia okay inawe mwendo aruse ate ando makwendete ogethie na njera aruse mendago makuone nawe mwendo aruse ando makwendete ogethie na njera aruse mendago makuone. okay oka Facebook piga share image gona maitho maku no ta jato tuko na guothio waku kengaga taimere aroshine mage gona maitho maku no ta jato tuko na guothio waku kengaga taimere aroshine. Tingere kokome walekia kumuona kisinja ona wainoka mesiria na iroto siake tingere kokome. Mwendo wahenilio ni moiki no gethio kendiga tugetigana nawe atiarero mena kisinja wahenilio ni moiki no gethio kendiga ogethio waya Bona mondo reke inde mwere no motigere ni wake genyo ni ekaroga zima dilio dona mondo reke inde mwere no motigere ni wake genyo. J-Max DJ wa babas ate Muy seri Wito Kirinyaga we mawera maike ekorewa waru aratakwa wakwendia pisoli Wito Kirinyaga awai we mawera maike nekorewa waru DJ na wakwendia pisoli ate
Oka Macadams kwa rote moto kusodor kasmash na jenu waji kwa Sun City. Inda gotomira Mombasa ilia inerele inene ongerera ngogotowe andino ya wendo nagotomira Mombasa ilia inerele inene ongerera ngogotowe andino ya wendo Enima Mombasa kengera meri niyo gethie orayana nie karondole zataraire gogoto wana wakinya Mombasa kengera meri niyo gethie orayana nie karondole zataraire gogoto Pianist. Mami, asante sana. Ego tiri ondo morundali tato vangete oiki bebi betenane tio gesitika mota potine Mombasa otiri ondo morundali tato vangete oiki bebi betenane tio gesitika mota potine Mombasa Azina timu ya the Arid Eagles Korea OJ wasalimike sana, yes? Ide wanjera ganjoke nyone bisa nambarua Ile wana oro naona ingemwetaga Mundu alikumeno lyoke nota muruthi Ule aga madari gonya masierma Utikoro anirira tondo gokone taoni Na nikiona moda idhorie kengwetekerie Tere ituare angai noririkane Mandugare na muru debiagare Kindo itego gotigera no pisere ya Mombasa Nige nanyo nage iria ganirikana Muthenya wagetingithia gekiunamite Mihito eria wetire ndigũcokera Kindo itego gotigera no pisere ya Mombasa Nige nanyo nage iria ganirikana Muthenya wagetingithia gekiunamite Mihito eria wetire ndigũcokera Bisasi akongora toge suroria Betea konkeruta neguo wendoa Guasi akonkeingera ithandũkũ Reke nyambe ngwetekeria Reke nyambe ngwetekeria Boka. Yeah. Embisasi akongora toge suroria Betea konkeruta neguo wendoa Guasi akonkeingera ithandũkũ Reke nyambe ngwetekeria Reke
ndakwihokeire meciria ngoro na mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũngue ta bala ngoro ĩno yakwa ndarĩmĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩkũhe service yothe bũkĩri mũtaniĩ Tiga matawaine Kaetagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasababisha ajali Okay. Ate Etagwo Karogazima, the Red Eagles Band, Korea Bypass. Ina mũthenya ũngĩ mwĩna mwai wa Mandera Nĩaterire-inĩ waragia tawe maingĩ Ngoro ĩgĩtengera kũtĩra mwaka wairo Ũramũtonya tondũ thaka nĩ wahetwo Mũmunywa ũgĩ nũmenye mĩaka no ĩrathiĩ Nĩndĩ mũyũ ũcio agagũtiga matawa-inĩ Kaetagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasababisha ajali Oka Na mũthenya ũngĩ ndĩrathiĩte kuna maitũa Kũgwetire ngĩtigania irio ndugĩire Akĩtĩra karo harĩa rũĩ rũkireire Kwĩmenyerere nĩo atwaraga mũndũ Mũmunywa ũngĩ nũmenye mĩaka no ĩrathiĩ Nĩndĩ mũyũ ũcio agagũtiga matawa-inĩ Kaetagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasababisha ajali Ati kasonga kusonga Mdogo tuo Mark Adams Nguine guoge rumenero mithagio ingi No rume wakĩrere yaga nginya mwene Kana nĩ katiba njerũ thomete wega Mũhari ũrĩa wa mũndũ na raiti ciake Mũmunywa ũgĩ nũmenye mĩaka no ĩrathiĩ Nĩndĩ mũyũ ũcio agagũtiga matawa-inĩ Kaetagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasababisha ajali Simama mama utasababisha ajali Korerio atande furiti Inge igware tware aku Ona retio ine makaga Gaina ina gai watanda Gya hypothamia Tokera no mundo ni ale nyina na kwao Mweteo wito ituare Tware kire twarerie Na haro yere mendogo eo no kwaria No inge igware tware aku Ni agweto ando makaga Ka frisco revio atande furiti Inge igware tware aku Na kwa muoroto makaga Gaina ina gai watanda Gya hypothamia Oka Mdogo tu LJ Atekerenya gatumaga mwaki Bastana que usia Kaigwa tare niaratema Dikora no na muoyo kwake
Igua rĩtwa rĩaku rĩagwetwo andũ makaga gaburici kũrĩa riũa tande burici. Ingĩigua rĩtwa rĩaku ona redio-inĩ makaga ngainaina ngaigua tandagĩa hypothermia. Mwangi warekeza to us. Arokate wa mami. Itemanagia na rata arĩa twathiaga nao auti-inĩ ndikae kuona ta ndĩ nawe. No ingĩigua rĩtwa rĩaku rĩagwetwo andũ makaga gaburici kũrĩa riũa tande burici. Ingĩigua rĩtwa rĩaku na kwa muoroto makaga ngainaina ngaigua tandagĩa hypothermia. Okay. Oka. Atete. Masai Buchari Korea kagwege ile kai mwana makeria. Asante sana na jeshi yothe andu thi Korea Zimmerman, nyinyi ni wazito hapa. Wega wa mundu na ũkarĩhwo na wega na ũru wake na ũkarĩhwo na ũru wewe. Gũtirĩ wathĩ ũkarĩra igũrũ we, ndũkae kuona ta wakerithia mũndũ wendo wa ndunya kwendete wanengere ũngĩ, onawe ũgatunywo wendete ũtigũkĩrĩra mũno. Teka nayo ndĩkagĩa marũrũ ũguo ndĩraigua onawe noguo ũkaigua ĩrĩ, ũguo ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ. Thĩna mũnene ũkonaga ĩigana rũĩ, wĩyũmĩrĩria Ngai no akahe wakwa ũrĩa gũtarĩ ĩndĩ ngona marĩ na ũngĩ tene. Gũtindania na wacira getha twarangie nyonekane we warigane makae ciugo na toniende na thĩna na tũtigana akiri cia gũika haica-inĩ gwenderetherera arata no ũgetha na no gũkorwo kamacaria thĩno yothe umage. Mamoiso ona irumiria wanumire sirio goko thĩ tainia moiso ngajĩra atĩ ngoko iki nyonio gĩkĩrwo ngatemenya ndũrĩ wakwa ĩni guo wandĩkĩte norĩa wothe wanumĩte onawe ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta muoyo. Ate mamake Molina mudogo Thompson cute kirugo yako arwate ate gumo deigana ke deigana mwene ine tubokaga nangeyoria cira nyingĩ kaihani wameneire kĩmunyendiwa kana nĩ wendo wakĩririe ndigiri ũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩni gwendire yũrio menyo nawe ndũkeyũria wendage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩndari katacheza yepa. Hey. Gaka nĩ gathoka nĩ kamathũka
gwĩciragia ũrũma wega kĩoyaga kũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩamũrĩo thĩ ĩno ta kũmenya mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia ũrũma wega kĩoyaga kũhoera wega ayayaya kũrũga wawatiko nĩngwendete na ngoro yothe ayayaya kũrũga wawatiko nĩngwendete na ngoro yothe kwendwo njiguaga ũrue mũrwaru ũrametwo nĩ kwĩkĩrondo ngorwo nĩ kũrwaranagĩrwo rĩthi ndakorwarĩra tondũ wĩ mwega njiguaga ũrue mũrwaru ũrametwo nĩ kwĩkĩrondo ngorwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakorwarĩra tondũ wĩ mwega ayayaya kũrũga wawatiko nĩngwendete na ngoro yothe ayayaya niĩ karo oigacima nĩngwendete na ngoro yothe Atea MC Jimmy Washaka, thengio mũno makĩria, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Kezi wako wa Beni wajikwa Sunset na mũndũ gwĩtwo Shohe wa Magi etagwo Karo Gazi Motherland Eagles the band Korea Bypass. Emocio yo neta wahu na tusi ona bimenya gore oike tionge watagithiria thayo kiaga gekeno kitiga na ciaga gota mairo toile oweri tharia tale owe tumaya kwereriko ya gokura wetha geiki kemweveri piute kiega mono sezina vi
kwa umoja. Saimike sana. Ingweza keiki kemwe very beauty. Kiega mono saizi na viga eiti. Kihiki understanding keiki kego. Kajeza kasiringi na donyoneo. Kajaga kandegelia ya Malaysia. Ndukariganirwo mweke wako matha mbeca turiona guo. Unacheza 77700 account ni mwekere muoroto muigana wa mbeca 70 tigeti hanini muno. Na karatasi siaoa oi siaoa tuitia kamote na karatasi Never vote. Never vote. Yage koe kiuga kinene mwiri naguo kio twara timu ciĩga cia cenjio gĩthũkia itũra mwiri naguo kio twara timu ciĩga cia cenjio gĩthũkia itũra ciaoa oi ciaoa gwitia kamũtĩ na karatathi ciaoa oi ciaoa Johnny Kongwa tuera gaitinoma Gacoka gatwera ndakiongithia Twitia kamote na karatathi Kai Yeni Jeko nyina mukua Na seneta Jimmy Kerohe Moyelito Ekwanyugo turaga ciama cia thuri Uneta ngoria itora kũgũrũ Makarekanĩro rere mwana Mũkonyo tomĩte kĩama kĩngĩ Mũkarekanĩro rere mwana DJ Mũkonyo tomĩte kĩama kĩngĩ Ciaoa oi ciaoa Twitia kamũtĩ na karatathi Ciaoa oi ciaoa Twitia kamũtĩ na karatathi Bazinga Iwayuhire kũrĩ mwaki wa ngasi ndũroraga rika kana sura mũkũrũ mũno na twana tũnini taniĩ mũtungu mũceke no favourite mũkũrũ mũno na twana tũnini mataniĩ mũtungu mũceke no favourite ciaoa oi ciaoa twitia kamũtĩ na karatathi ciaoa oi ciaoa Johnny Kongwa twĩraga itinoma Gacoka gatwĩra ndakiongithia Twitia kamũtĩ na karatathi Na request yako thiĩ na mbere na kũmĩikia 0798090909 Etagwo Karo Ganzima The Red Eagles the band Korea Bypass Na mbaba ciageithĩke Ikene witũ toiga ethangũganĩre rũgano rũiyũire kĩana maithori Suzi twamenyanĩire kamũkawa-inĩ ũndũ andĩkĩtwo mwena wa
balori Nindere andathie hau kamukawa-inĩ Nindakenagio nĩ cabeci ya Suzi No ndimenyaga harĩa ũndũ njĩciragia No githĩ nake atũire njĩhĩtagĩra Ĩgene wa mami ndagũtũma gwĩ citi Ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa Nĩkũhaitakwo twahĩtakĩrwo Tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira Inua Twamenyerana ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ Tũkĩanjĩrĩria kũinũkanagia nake Na maita maingĩ nĩandeagĩra bĩa Ngaiga nĩ Ngai gwa kũheo ti kũingĩ Tenderore jandore mwethembere Naguo mũtino rutaga mũndũrĩrĩ Mae sweet nĩ athaithĩte tũinũkanie Ningĩ mũkararia ngiuga ndigwatwo nĩ arũme Kene wa mami ndagũtũma gwĩ sweet Ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa Nĩkũhaitakwo twahĩtakĩrwo Tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira Bypassi na thita cio tuko Nĩgũthiĩ rĩu tũrorete yazima Naita na kinya harĩa ndacukagĩra Ndereba akĩrwo atonye ngari gĩthaka Gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo O mũndũ acomoke na thutia atĩkĩ Gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo O mũndũ acomoke na thutia Ngai Tũkĩrwo tukamatane bilibili Makisinja kĩahĩmbĩirie ngĩigua Atĩ mũiri Kisinja ahĩmbĩirie ngĩigua ta ngũkua Ũigene wa mami ndagũtũma gwĩ sweet Ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa Nĩkũhaitakwo twahĩtakĩrwo Tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira gĩkeno Andũ mendanĩte na makahĩkania Ngai akaumarathima na magatũrania Marĩ na thayũ mũingĩ hatarĩ inegene Nĩ waciarĩire kana no gĩgatua maitũ Rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ Na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga Tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame Ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga Ũcio wendo witũ nĩ cia kũringagĩra Magakwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndariĩ Na mũgũnda witũ atĩ ũmeragwo Bisori Ũrĩmi waciarĩire kana no gĩgatua mami Rĩtwa rĩa maitũ Wangarĩ rĩtingĩũrĩra thĩ Na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga Tũciare twana tũngĩ nyũmba ya Rarame Not even one Matirĩ mburĩki no marĩũka makwĩre atĩ nĩ ndĩrombirwo Mamae matũ maku nĩ ũgũthũkia mũciĩ Reke monage kaingĩ ithuĩ tũgĩtheremwa Ngai mwathani
Mami witũ rĩtigĩũrĩra thĩ na njũranjĩrire atĩ nĩũrethaganaga gũciaretana kangĩ nyũmba ya Rarame. Iria nĩ ũndũ ngũkwĩra na ũthikĩrĩrie, mahoya nĩ mo irio cia mũgeti ũmenyage, ririkanaga kaingĩ kũhoyaga Ngai, Saitani ndakanone mweke tũingĩrĩre. Ĩnĩ watiarĩire kana no gĩgatua maitũ, rĩtwa rĩa mami witũ rĩtigĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethaganaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame. Hau haka kamwe hena ki ndigagwĩtigĩra economy nagathetarĩigĩrĩmaniendietĩkagia ndaririkana wendo ũrĩa wanyonagia maĩcwiti ũkĩmeciria na thutha kũrĩa twarutanirie Ngai waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrame gũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume ndĩwagũagũire wega nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Jano wa Curtains nĩ ũhĩtagia ũyũ nĩ mwana Wĩtaririkana Tatiana tũrĩ nini tũgĩthwo twĩkĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga I love you na nĩtondũ ndioĩwe ngakũrora takagege manĩtĩkagia nĩwe Ngai waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage gũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume ndĩwagũagũire we na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wakĩndogothaga nĩkĩ ũkĩmenyaga nĩũkathiga ũĩ wega ndioĩ wendo maniwe wanyonirie Ngai waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage gũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume ndĩwagũagũire we na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka baby wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka ate ĩkuo nĩ ngoma ciambia kumwona iko mana gĩthũngũ nĩ kuga atĩa kufogot Metugwaria watigira switi wateka Tiguaga kuhikania ngeni timoko Metugwaria watigira switi wateka Tiguaga kuhikania ngeni timoko
agĩbutwo wĩra switi agĩgũtiga ũkĩũrĩrĩria kũrĩa karokonekaga kĩronekaga redi gwakĩina mũgĩkwi ũkĩũrĩrĩria kũrĩa karokonekaga kĩronekaga redi gwakĩina mũgĩkwi ate kũrĩa kwa Mubabas ĩtiga gwĩcokithia bebe ona ũngĩcũna tĩri ndingĩkwĩricũkwo mĩtugo ĩrĩa watigire switi watĩka tiguaga kũhikania ngethithimũkwo mĩtugo ĩrĩa watigire switi watĩka tiguaga kũhikania ngethithimũkwo Agetherio DJ wa Babas wajikogea sani sente ate tũrathiĩ mwanake wa ngoroto maga marũa andĩkũĩona ndirenda kuona nokandũmĩra mbica yaku mwanake nokatĩra nĩũrenda wendo wakwa na ũtũmĩra ndikaigua wanjawe makĩbĩtia msina timo na mbũrũ Tony Demetrio na Timmy wayuniwe Sami Moraya na Kenywa watingira makwandĩkĩre nĩguo magũkandiwe Ugagate ũiguaga nyĩmbo ciakwa ithakũmũro tũgandũka kĩongo nokatĩra niĩ karo ingĩgwĩtĩkĩra atĩ ona ingĩenda muoyo waku no ũneci ndagũtũmĩra ndikaigua wanjawe makĩbĩtia msina timo na mbũrũ Tony Demetrio na Timmy wayuniwe Sami Moraya na Kenywa watingira makwandĩkĩra nĩguo magũkandiwe Kendo dialita Kenywa Vivioni nĩaranjĩrire kĩsijore ũtindaga ũkĩmũthĩnia Kenywa thingira wandehera ngaro atĩ akarĩa kagũri na kinya ithandũkũ ndagũtũmĩra ndikaigua wanjawe makĩbĩtia msina timo na mbũrũ Tony Demetrio na Timmy wayuniwe Sami Moraya na Kenywa watingira makwandĩkĩra nĩguo magũkandiwe Arzotigaria ndagĩka mũgwanja tu peke yake ate karo nĩ ina rwĩmbo rũu rwake tũrenda kũrũigua marenda rwa karo gathima rĩu tũhinge naruo yatigaria ndagĩka mũgwanja peke yake haya oka Ikogendo siku sema we umetoboa Kogendo siku gande warekia leti Na toketora teno ya kai wiki Ona masongo gotire wenjaga Ona masongo gotire wenjaga iboti Tweka mfano mwega gwĩciana ciaku Tweka mfano mwega kũrĩ arataku Tweke makona makaigua ngoro wega Tweka kĩonereria kĩega twĩka rũrũ mothe andũ acio wonaga marĩ thutha waku nĩwaiguire wega ngoro wagĩa na indo nĩkuona mwatũraga raini-inĩ yamo gĩkuka raini ĩgĩthiathia ũcio ũngĩ gĩkuka raini ĩgĩthiathia ũcio ũngĩ abuke yatigaria ndagĩka ithano ĩtuĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku
kĩgatwĩka rũrũ mothe. Okay. No mwingi ni ugwati menyaga ni kanya muru kwa kuhata twike ngondi fata ashawari ake twike ngondi fata ashawari ake mavuke itika mfano mwega gwe ciana ciaku twika mfano mwega kuri arataku reke makuona makaigua ngoro wega twika kionereria kĩgatwĩka mũndũ ĩni twĩka kĩonereria kĩgatwĩka rũrũ mothe. Ate ndagĩka cigana ciatigara hinya. Itũhera thimũ mwendwo mwatwaranĩria etũ maũndũ ingĩenda ithuĩ twarĩrĩria ũkanĩatĩrire kũmwaria gũkĩũra nakuo kwamũkĩrĩ-inĩ kuorire tene nakuo kwamũkĩrĩ-inĩ kuorire tene ingĩtua matua na marakara tũtigane mwendwa tũtaiguithanĩtie ingĩtua matua na marakara tũtigane mwendwa tũtaiguithanĩtie. Ukarakara switi no gaikio moko ngageria gũgũthaitha na gũkarema ngagũtũmĩra rata kuma kwarĩrie ngagũtũmĩra rata kuma kwarĩrie ndingĩtua matua na marakara tũtigane mwendwa tũtaiguithanĩtie ndingĩtua matua na marakara tũtigane mwendwa tũtaiguithanĩtie. Yatigaria ndagĩka igĩrĩ tu peke yake. Indingĩgũtiga tondũ gĩthiĩ-inĩ ũĩ kana karĩa gakwa koĩ we nĩ wa ithe na thiĩ tũratĩtagia ndoya takuo tondũ ona wewe mũira soko ni chafu tondũ ona wewe mũira soko ni chafu ndingĩtua matua na marakara tũtigane mwendwa tũtaiguithanĩtie ndingĩtua matua na marakara tũtigane mwendwa tũtaiguithanĩtie atĩ ndingĩtua matua na marakara tũtigane mwendwa tũtaiguithanĩtie. Etagwo Karo Gazima na nĩ ũmwe mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ inyuĩ mũroria kana nĩ arĩ mũndũ. Karo cokia kĩũria kĩu atĩ ena Ngai bas. Karo, thank you. Ũgauma microphone-inĩ. Thank you. Karibu. Nĩ ũndũ wa gũtũspicera weekend. Hena andũ maroria wonekaga kũ? Nyonekaga Red Eagles. Red Eagles. Kwa Babas. Kũrĩa kwa Babas. Alright. Mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩra igongona rĩa ũhiki, igongona rĩa kĩrĩa? Namba ya wĩra nĩ 0742 981 801. 07 42 981 right 801. Kana 0762 96. Alright. 2415. Korea Red Eagles. Yeah, bypass. Bypass kwa Mbabas. Na Mbabas ya geithike. Na maitwa geithike. Maitwa tutingĩmwĩta mamas Mbabas ya geithike na maitwa geithike. Yeah. Na nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo we ũrauga atĩ kairĩtu kũu nĩ karaina wega ona kangĩona ranji gatingĩthũra kũrĩa. Kana nĩ ũgũthũra? Niki. Why? Geithia andũ erĩ. Tuthiĩte ũguo. Na the band. Nyambie na my mom. Na sani hakwa Brighton. Nĩ Mwea Kirinyaga. Alright. Alafu geithie team Gulf. Aka small good. Elizabeth Mwangi Joy Kamuthithi. Aje Wagatundu. Acio othe.
acio othe mageithike muno. Ena Joram Jugona alio Canada, ena mwanake Boston etao Clarks de Marian. Salimike sana Francis Ngoge, Peter Megwe, Macadams, Wajikoa Sun City. Wajikoa Sun City salimike sana. Thank you. Jegawa nyina mukua na team Karo gazima yote. Medete muno. Na nĩ ngatho mũno makĩria tu The Red Eagles Band. Asanteni sana nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Na nĩ ngatho mũno makĩria mũthikĩrĩria cihandĩte wega rĩu thaa 4 cia rũcinĩ na tamane ya kinya kingi. Rĩu wona tuokĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ twerwo soko ni chafu na andũ arĩa maugaga indo iria njega nĩ iriene nao makorwo marĩ haha nginyagia mũthenya wa rũciũ. Nĩ njĩta Henry Kissinger and until then thayo. Hey.